Thutha wa mũini Sammy kwanĩkwo nenda-inĩ nĩ DJ ũmwe akiuga nĩ aregete kana akaremwo kũmũrĩha ciringi 16,000 iria amũrutĩire wĩra. Rĩu Kinyua Wairatu nĩ augĩte nĩ ekũrĩhĩra mũini ũyũ ũrĩa no mũtungatĩri thirĩ ũyũ wothe. Kinya augĩte ndangĩrorera ũtungata wa Sammy ũrĩa ũkoretwo ũkĩmũrathima kwa mĩaka mĩingĩ ũkĩhakwo gĩko. Akenya mwena wa comment section makorirwo magĩkũngũiya kaũndũ gaka ga Kinyua Wairatu gũkorwo akĩrĩhĩra 16,000 mũtungatĩri Sammy. Hena Zipora Mpoli akauga nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩ nĩ ũhũthũ ngamĩra ĩiganĩre tondũ-inĩ kana karima ga cindano gũkĩra gĩtonga kũingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai. Hena Hada Sambo akauga nĩ ndanyita harĩa gĩko keingĩrĩire. Hena Monica Francis akauga Kinyua rathimwo nĩ kwaga kũreka ũhoro wa Ngai ũcambe na tiguo ũrarĩ na thirĩ. Hena Mary Manyara akauga you are exceptional, may God bless you and enlarge your territory in Jesus name. You are exceptional, may God bless you and enlarge your territories in Jesus name. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa Mohoro, ngakorwo ngĩkũheana gĩtĩo kĩnene, ũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno.